Nĩ makiri ma athuri a kanjũ ya Njuri Ncheke arĩa mekwĩyumĩrĩtie kĩgongona-inĩ gĩtheru gĩa kanjũ ĩno kaunti-inĩ ya Meru gwĩkĩra ũira wa kũhumbwo matonyo na kũnengerwo mũthĩgi wa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki gũtuĩka mwaria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Kindiki nĩ ahumbirwo matonyo ma wathani na anengerwo matharaita ma wathani marĩa nĩ hamwe na itimũ na kĩmondo. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩwe mwaria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya maũndũ-inĩ ma gĩũteti. Mimi kwa heshima ambayo serikali ya kitamaduni ya jamii yetu ya Wameru imenipatia, niwahakikishie wazee na watu wote wa jamii hii ya kwamba mimi sitawaangusha, mimi sitawaletea haibu, na mimi nitatekeleza kazi ambayo mmenituma niende nikafanye kwa ustadi, kwa bidii, Mungu akinisaidia ili nilete heshima kwa jamii yetu. Akiaria thutha wa igongona rĩrĩ, Professor Kindiki nĩ augire gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa mwĩhoko ũrĩa marĩ naguo nake kũrũmbũiya mabataro ma aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Mumeniambia kwamba mnashukuru rais amenipatia nafasi kuwa naibu wa rais, na mmesema ya kwamba niendelee kumsaidia, nifanye bidii kabisa na niwe mwaminifu kwake na nimsaidie kazi, ndio hata sisi kesho tuwe na watu waaminifu kwetu. Hiyo ni kweli ama si kweli? Ni kweli si kweli? Ama mmenituma niende nikashindane na rais? Mmenituma mashindano na rais wa nchi? Si mmenituma niwe msaidizi wake mkuu ndio anionyeshe maneno namna hii. Igũrũ rĩa ũguo, Kindiki nĩ oririe atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya mateanĩrie ũtiganu wao wa gĩũteti na marie na mwario ũmwe nĩguo mahote kuona igai rĩao thirikari-inĩ. Mimi najua kuna ndugu zangu hapa, watu wa siasa wenzangu ambao hawakubaliani na sisi maneno ya siasa, na mimi nimesema ya kwamba ni haki yao, kwa sababu siasa na mambo ya uongozi inategemea ni haki ya mtu. Ile mimi siwezi kubali kupitia kwa idhini yenu. Mimi siwezi kukubali ya kwamba sisi viongozi ambao Mungu ametupatia nafasi ati tuvurugane hapa nyumbani kwa mambo ya matusi. Mwena-inĩ wao athuri a kanjũ ĩno nĩ meranĩire kũnyita mbaru President William Ruto agĩetha ikereka rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mwandĩki mũnene wa kanjũ ĩno Josephat Mũrangĩri augĩte kanjũ ĩno nĩ iguithanĩirie kũnyitĩrĩra Professor Kindiki, makiuga mũndũ o wothe ũrenda kwaria na andũ a Mount Kenya no mũhaka mahĩtũkĩre kũrĩ Professor Kindiki. Njuri Ncheke strongly urges the Meru people to stand firmly with our son Professor Kithure Kindiki and to overwhelmingly support His Excellency William Samoei Ruto, so that together they can continue to build peace, stability, and economic prosperity in Meru and Tharaka Nithi counties. No na gũkĩrĩ oro ũguo, kanjũ ĩno nĩ ĩrutĩte mũkana wa igeria o rĩothe rĩa kweheria Professor Kindiki ta mũnini wa president, makiuga Kindiki kwa ihinda rĩrĩ nĩwe ũrĩ wabici-inĩ kĩwatho, na ũguo ndereti ya gĩturwa gĩake ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ihinda-inĩ o rĩu kanjũ nĩ yugĩte nĩ gũthagania mũcemanio na aruna ao kuma Isiolo, Samburu, Masai na Agĩkũyũ nĩguo maiguithanĩrie ũrĩa makũnyitĩrĩra thirikari ya President Ruto na Kindiki. Na gatũrũ ka ũhoro, Professor Kindiki nĩ orĩtie atongoria arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro na mũno makĩria arĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya West manyitanĩre na marutithanie wĩra. Igongona rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ ndereti ĩgiĩ kũgayania gĩtarũ kĩa Mount Kenya East na West ĩnyitĩte thing'a. Maya magĩthiaga na mbere, gavana wa Embu Cecily Mbarire na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ kĩraugĩte nĩ kwagĩra gĩtĩo atumia. Wacha leo niombe kama wale wa Tanzania, tunaomba ndugu zetu wale wako western side ya mlima, tunawaomba watunge mkono, washikilie Professor Kithure Kindiki saa hii ako ofisini, na 2027 tumurudishe tena pamoja na rais ndio waendelee na kazi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.